Aikari a itũũra rĩa Ithanga, Gatanga kauntĩ-inĩ ya Murang'a nĩmagũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga maĩ kwa ihinda iraya kũrĩa ona thengia wa gĩcigo gĩa Gatanga gũkorwo arĩ kĩhumo kĩa maĩ marĩa manyuagwo kauntĩ-inĩ ya Nairobi mathiĩte na mbere na kuoha thabarĩ ndaya nĩguo kuona maĩ matheru. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩtũmĩra ndigiri gũkua maĩ kuma gĩthima-inĩ kĩmwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa rĩkĩhũĩte na kũmacũngĩrĩria kũgũra maĩ marĩa matoĩkaine kĩhumo kĩamo na thogora wa ciringi 50 oro mũtũngi. Maĩ gũkũ nĩ thĩna tondũ okorwo nĩ ndobori ta ĩyo nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtũmĩkagĩra Gatũnyũ ĩ yothe. Na rĩrĩa matwarĩtwo Nairobi rĩ, aikari a Murang'a magakorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno igũrũ rĩgiĩ maĩ. Ona mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Joseph Ngũgĩ nĩ acakaĩte thĩna ũyũ na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũkũ akĩĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ amethera kĩhonia. Kũu nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna nĩkĩo njũririe PS oke nĩguo twarĩrie ũhoro wa project ĩyo tuone ĩngĩhota gũthira rĩ. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marorete kworwo mũrigo wa kuoha thabarĩ ndaya gwetha ũtungata wa maĩ thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ ũrĩa ũgũcerete gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuga nĩambĩrĩirie mũbango wa kũhe aikari a gũkũ maĩ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra ica ikuhĩ. Murang'a rĩrĩa yaria nĩ tũthikagĩrĩria nĩgetha tũke tũhe andũ maĩ no niĩ reke nyambe ndĩmahe ma kũnyua nyambe save maica tondũ mũhaka mũndũ ambe anyue maĩ atanathiĩ gũkĩrĩma. Makĩria, mwandĩki ũyũ mũkaru augĩte mũbango ũyũ nĩũgũtambio icigo-inĩ itiganĩte kauntĩ-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Murang'a nĩwagunĩka na maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.